Kaunti ya Laikipia nimwe ya kaunti ikoretwo na kiagago kia wagi wa ugitiri icigo-ini imwe. Nikio honge cia ugitiri ciunganite hamwe kwariririo ria magutigirira ugitiri ni wagacirithio na njira nginyaniru. Na tumepewa directive kwamba wale ambao ni sio wa Kenya na wanaishi katika kaunti zetu lazima tuhakikishe kwamba wale ambazo hawana zile takabadhi ambazo zinakubaliwa lazima warejeshwe kwao. Aingĩ nĩ arĩa magomeirwo nĩ mũrigo mũritũ wa mbiru cia thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gavana wa gĩcigo kĩu kũria macibu kũhinyĩrĩria andũ meyandĩkithie na rũhonge rwa NHIF kũnyihanyihia mũrigo ũcio. Na machifu makoragwo na baratha hingo ciothe, nĩtũkwenda matũmĩre baratha icio kuhimiza andũ meyandĩkithie NHIF, ona ningĩ kũmonereria wega wa NHIF na ni services cia NHIF, ona kũmatarĩria thibitarĩ citũ ciothe iria cirĩ accredited ni NHIF. Oho ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie andũ kwĩruta kothi cia moko iria korwo mathoma no imateithie gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Mwananchi ni umwe, so rĩu koguo nĩ tũnyitane na county commissioner na officers yake, tũnyitane tũtigĩrĩre igana kwa igana andũ maingĩre kĩ universal healthcare. Arĩa magwĩkinyĩtie makiuga kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ maragerera wĩra-inĩ wao na ĩbatiĩ kũmũrĩkwo nĩ thirikari. Pia tumezungumzia zile changamoto ambazo pia zinatukabili sisi kama wafanyikazi wa serikali na kuona ni mbinu gani tutatumia kuhakikisha kwamba sisi wote tunatekeleza majukumu ya serikali kama vile inavyopaswa. Nimeranĩire gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa marahutia mũingĩ nĩ metherwo kĩhonia nĩguo na andũ maikare na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.